na mugwanja mari thutha wa kurikia mathomo ma kirathi kia form 4 no indi makaga kwiyandikithia na thukuru o wothe wa kothi cia moko. Urugi wa njohi ya muratina iria ihuthikaga ta ndathimi ya magongona ma Ugikuyu kugia na miri bururi-ini wa Mugikuyu na thengia wa thuri kuga njohi ino ni irahuthirwo uria itarongoreirio. Na nyitanira na mwandiki witu Kimani wa Ngũnjiri agikurehera ndereti ya imwe kwa imwe na mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karũa iguru rigi uteti wa mwaka wa 2025 na mwerekera wa uteti mwaka turorete. Macio no matemo origiga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambiriria tukwambire na ripoti ya kiehani ati ategi atano a thamaki iria-ini ria Lake Victoria ni makuite na ngiri marahonoka gikuo ciarera thutha wa gataru karia marategaga thamaki nako kuhofanirio ni huho nene na gutobokerera mai-ini. Kuringana na muikariri giti wa kiama kia ategi a thamaki mwena wa Usenge Bay sub-county-ini ya Usigu John Ochieng, miri ya andu eri ni irikitie kuonekana na mihango no irathie na mbere ya gwetha miri iyo ingi ya andu atatu. Ruruhonge rwa wathani wa matura ni rurutite mukana kumana na ihuhukanio nene iria-ini riu na uguo kuria ategi a thamaki maikare mari cemba na mehugite. Tukiugukira ripoti ingĩ nĩ ati family imwe kuma itura-ini ria Ithare Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga iraikara na wagagu thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 14 kũra na njira ya kĩriga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Na kũringana na Rachel Siombua ũrĩa nĩ nyina wa Ben Maingĩ, mũriũ aumire mũciĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ thukuru-inĩ wa Gaitheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake gĩa KJSEA no ndaigana gũcoka muciĩ. Kuringana na family no gitumi giake gia kũra kuma kwao muciĩ ni kumana na kwaga kwenda thukuru iria ararĩ atwarwo ta ũrĩa aciari ao marendekithagia. Wambui wa Njuguna ni ori na riboti ĩno. Itura-ini ria Ithare Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga muciĩ kwa Rachel Siombua maraikara na wagagu kumana na kũra kwa mwana wao Ben Maingĩ wa ukuru wa miaka 14 ihinda-ini ria kiumia kĩmwe na ndarĩ aracoka na muciĩ. Kuringana na Siombua, mũriũ ũrĩa ũrakorirwo arĩkia mathomo make ma KJSEA aumire muciĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaitheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio ĩndĩ ndaigana gũcoka na muciĩ. Tulifika shule na akachukua, lakini hapo hajulikani alienda wapi mpaka wa leo. Tulikuwa tumejua mambo ya shule na tulikuwa tumejua shule zenye amechukuliwa. Alikuwa amechukuliwa shule mzuri na tukamwambia tutampeleka shule moja. Although hakuwa ameipenda. Siombua augite mũriũ nĩ ahĩtũkĩte wega kĩgeranio na agetwo mathukuru-inĩ matatũ ma anake, thukuru wa Kirinyaga, wa Kĩrũgũya hamwe na thukuru wa Barisho. Ũkĩrĩkana gĩtũmi kĩnene gĩa kũra muciĩ nĩ gũthing'ĩrĩrio athiĩ thukuru wa Kirinyaga mũgarũ na wendi wake wa kwenda gũthiĩ thukuru wa Barisho. Si kupenda kwetu. Hata tungejua kikosa kumpeleka atapotea. Tungetafuta njia nyingine. Lakini sasa tunamuomba mahali yako asikie. Tafadhali kwa upendo wa Mungu arudi nyumbani. Tunamngojea, tunampenda, hakuna mtu atamuuliza hata swali hata yoyote. Tatawe wa Maingĩ Ciciri wa wĩra atarĩirie wagagu ũrĩa makoretwo naguo makĩmwetha kũndũ gũtiganĩte gũtarĩ na umithio. Saturday tukaenda mpaka hospitali, tumemtafuta huko hakupatikana, hospitali zote za Kirukuya. Jana on Sunday ameuliziwa mpaka kwa makanisa
Hakuna mtu amesema mahali amemuona mpaka saa hii. Wawira augite kuri no hotekeku maingi agire gukenio ni thukuru uria aciari ake marenda kumutwara na itanya riake riaga gukinyanira akiura mucii. Hatutampeleka shule akiwa huko kwa marafiki yake. Ni lazima akunje hapa tusome hiyo mambo, tuone ni anje watu wanaongeleana. Tukiongea tutajua hapo pengine Mungu ataleta majibu. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ yũmbĩte gĩkundi kĩa maabitha ayo rungu rwa rũhonge rwa mathomo ma kothi cia moko nĩguo gwethana na gũkũrana kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 700 marĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma kĩrathi kĩa form 4 mwaka mũhĩtũku ĩndĩ makĩaga kwĩyandĩkithia na thukuru o wothe wa kothi cia moko. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa TVET Esther Mworia akiuga ũyũ ũkoretwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha kũrĩ thirikari kuona ĩigithĩtie nginyagia ihinda rĩa arutwo rĩrĩa megũkorwo makĩgĩa na kothi cia moko nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra arĩa matekũhota kũingĩra mathukuru-inĩ ma university. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa woyani wa arutwo makoleji-inĩ na university-inĩ ya mwaka ũyũ wa 2025, makĩria ma mbeũ njĩthĩ 700 arĩa matakinyirie grade ya gũthiĩ university kĩgeranio-inĩ gĩa form 4 kĩa mwaka mũhĩtũku matiũĩkaine kũrĩa marĩ kuona matiyandĩkithĩtie na thukuru o wothe wa kothi cia moko. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthũa mũtwe toĩ kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ aya mangĩkorwo mathiĩte kuona harĩa arutwo 961 na ũmwe arĩa mekire KCSE mwaka mũhĩtũku no arutwo 246 moĩkaine kũrĩa marĩ. It is a pain point for us both in the Department of Youth, in the Ministry of Education. And why aren't they coming for training? We have gone to the extent of cutting down our training to 3 months certifiable. Yet you find many of them are not there. Honestly, you have told me to be as honest as possible. And honestly, I don't know where they are. I don't know why they are not coming for training. Nereta njĩra ya gwethana na mbeũ njĩthĩ ya thirikari nĩ yũmbĩte gĩkundi kĩa maabitha rungu rwa rũhonge rwa TVET gwethana nao na gũkũrana kũrĩa mathiĩte. Kuona nĩ ũndũ wĩkĩeha mbeũ njĩthĩ aya kũrĩra thutha wa thirikari kũnyihia nginya ihinda rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩkia kothi ĩmwe nginya mĩeri 3. And that is why we formed a group marketing team to go and literally look for these people and bring them. I told you about the not in employment, not in education, and they are not in training. Where are they? And this is a pain for us as government as a whole. PS Mworia ahithũrĩtie gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gĩcũa-inĩ nĩ imwe cia icigo iria ikoretwo igĩkururia na njĩra nene harĩ wĩyandĩkithia wa arutwo thukuru-inĩ cia TVET. Igũkũ ahithũrĩtie nginya mũbango wa kwendekithia kũhĩtũkio watho wa gũthing'agĩrĩria arutwo othe kwamba kũingĩraga TVET mbere ya mathiĩte university kana college. One time I went to my institution called Musambweni and my heart literally sank. There were no students. I don't know where they are. I don't know why they don't like school. Even if you argue that they go to the seafront, what is it called? To the coast to earn a living. Even when you go there, they are not there. We were asking CS, why don't you ask cabinet to allow us to bring all these people to TVET institutions after grade 12 or form 4 for that matter? We skill them. You know, there is that time they take before they go to college. We skill all of them. At least have one or two modules. And that 1 or 2 skills might be what somebody will live on for the rest of their lives. Thengia wao namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia TVET nĩ ĩkũrĩte kuma arutwo 350 nginya arutwo 470 mwaka ũyũ. Namba ĩrĩa nĩ nini ĩkĩringithanio na ĩrĩa matanyĩte ya arutwo 1,000,000 mwaka ũyũ na 2,000,000 gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũkĩte. Our dream was to move to 1 million by the end of this year, but we have fallen short a little bit. I don't know how exactly to explain that, but we are dreaming of moving to not less than 2 million
by the end of next year. Igũrũ rĩa maya thirikari nĩ hinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria thukuru cia kothi cia moko kuona nĩ igithĩtie kũigana na thukuru ici. Arĩ itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mathomo ma kĩrĩu na marĩa maratwarana na mabataro ma matukũ marĩa tũrĩ. Igũrũ rĩa kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. We are looking at investing, having TVETs as production units, so that as we produce for commerce, we are also training our young people within that production. That way, we as the overseers of the training are completely sure that now the training that is going on within that industry in our institution is absolute. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũgina kuo thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkĩria makinya mawabici ma mũingĩ marĩa matarĩ na kũndũ kwega na kwa mwanya kwa atumia kuongithĩria ciana ciao atumia arĩa marogithia. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ na aikari a gĩcũgũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gĩkĩro kĩa atumia arĩa marongithia ciana wega nginyagia ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ gĩkũrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa atumia arĩa marongithia, na atumia arĩa marahe ciana iria na mĩcuba nĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩ kĩambatĩrĩte kuma nginyagia gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, ũndũ raugĩte nĩ ũgwati kũrĩ ciana. That is why I am insisting that every facility, every company, every institution must build a creche in this country. And this is not my own making, it is the law. The Health Act of 2017 dictates that every institution must have a creche in this country to make sure that this shift of 22 to 34% of children being fed with artificial foods or with bottled milk will reduce. And especially children who must breastfeed below the age of 6 months. I think it is more alarming when there are mothers who are expected to be productive in their workplaces, but they are getting mastitis or any other infection because of not breastfeeding at the right time. And even if the milk is expressed, it is no longer the same, will not be the same as the child who is feeding directly from the mother. So come January, we will ask all inspectors, public health, and also nutrition experts to ensure that we will go around to ensure that we are coordinating with the county government and ensure that there are creche built in every company, every institution, government agencies, schools, where mothers or teachers who are female are expected to also be feeding their young children. Riboti ĩyo mwĩrorerie tũnengererie mweke wa gũthomora o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family.
Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Awe-inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Apostle Teresia Wairimu Ajenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roy Sambo roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tucoke tuingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kĩroko. No tukocio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin, Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hash. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tũrore mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie na nĩ atĩ rĩrĩ mambura ma thigũkũ marorete kũinĩkĩrĩra. Rĩu bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciambĩrĩirie gwĩcũrania ũrĩa ikũng'ethanĩra na moritũ ma mũtũrĩre thutha wa kũhũthĩra mũthithũ ũrĩa mareigĩire. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca John Miano, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kĩahota gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kuoya ngombo nĩguo kũrũgamĩrĩra marĩhi ma bithi ma mwaka ũkĩte hamwe na mahũthĩro mangĩ ma kĩmũciĩ thutha wa kũinĩkĩrĩria mũthithũ ũrĩa mareigĩire. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ makoragwo marĩ kũrehe bamĩrĩ hamwe na gũkenanĩra thutha wa andũ gũkorwo matarĩ hamwe kwa ihinda iraya. No gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mambura maya mokaga na ngarama ya igũrũ, kuona mahũthĩro ma mbeca makoragwo marĩ igũrũ na kuona mahũthĩro ma mbeca itakũbangĩirwo makoragwo marĩ o ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Andũ aingĩ nĩ maspendaga out of budget kana go spend gũtarĩ na budget, magaspend
kindu matakwirigeire go spend kana kindu matafati gukorwo magi spend niria kaingi twitaga missed priorities. Ugakona mbeca cia gukorwo ringi ni cia mahuthiro maria mari ma bata ta githomo kana maundu megie thibitari kana maundu maria magifati gukorwo tugita obligations. Ugakora mbeca icio ni cia twika diverted kuma obligation iria cifati gukorwo ciathi maundu-ini ma spending. Koguo spending pattern ngigucokeria ni kuga atiriri aingi ni makoretwo magi spend mbeca itari ciao kana itari cia go spend over the holidays. No hari bata ati hindi ciothe twathi nginya kuria icagi-ini ri mbeca itigatume andu mahitanie, you know, gukorwo ati ni mwakombanira mbeca uria hatabatie, na ona ugikombanira make sure hena agreement na to enhance relationship. Let it be a time of gukorwo no andu gwikira na urugari, warmth but not competition. Na ndukagure especially indo guthi kwiyonania, ndukagure ngari itaguguteithia, ngari ugucoka park mwaka mugima. Kuringana na John Miano uria ni mutaramu wa maundu ma kimbeca, ihinda ria mambura nirio mundu agirirwo gukorwo na ubashiriri munene hari mahuthiro make na muno maria matabangiirwo. Koguo spending pattern ni cikoragwo kwaga mundu akaga kuhuthira mbeca iria ciri budget-ini, ucio ni undu umwe. Na undu wa keri go spend mbeca out of emotion. Kuri icagi-ini ni ukionaga ngari ni ciukaga muno hindi ya thiguku, koguo ukona mundu ni anjiriria gwiciria ona kugura ngari na ihenya kana gwitia, na yo kauga ndukarugia mwaka utari na teo. Miano ningi ni atariirie mahitia maingi maria a Kenya mekuruhanagia namo hindi ya mambura. Don't be emotional ati you know you give everybody and that is out of budget. Na gocia ni wega no ndugatuike emotional. Kana mundu aguthingirerie kuhuthira mbeca ciaku we kumunengera. Na he tofauti ya gukorwo frugal na stingy. Frugal is a positive attitude. Ni gukorwo ati urahuthira mbeca ciaku smart within the budget. O kiria urahuthira mbeca iria ufati kuhuthira. But being stingy ni gukorwo we mean. Oho ni atarite o mundu gukorwo na budget ya mahuthiro, kuna uyu ni undu wa bata muno niguo ndugekore mathina-ini ma gukomba. Kiambere ni guthondeka budget. Na njuga ati nigetha uthondeke budget for the whole year ni wamenye ni wakorwo na mweri 25. So it is good to save every month towards December. Ndugahuthire ati mbeca riu cia o rimwe. Okorwo ni uri budget ya kuma ona no ukianjirie June, uge every month ndiga mbeca cigana ona, na ici nicio cigakorwo ciri budget-ini. Okorwo budget yaku ni 10,000 kana 20 kana 50 kuringana na uhoti wa mundu, then you break it down iria twitaga ni budget vote heads. Kurio na mogwati maria maumanaga na ngombo cia mahuthiro ma gwitumberia na muno maundu maria utabangiire, undu uria ungikurikia mathire-ini utakahota kwiruta na macungiririo utahwo. We mwenyewe ni ufati gukorwo githuthuria uririkane atiri mbeca ici wakomba ri ti kurogota ati kuheo ni ugacokia. Koguo kiria weka ri wa postpone thina waku, thina ucio ni ugukora hau mbere. Uririkane mahinda ta maya ri hindi ria andu marakombithia interest ikoragwo iguru, ndugakombe mbeca cia kuria, ukombe mbeca cingihota gukorwo ni cigucokeria mbeca. Muingi ni utaritwo kuigithia niguo kwigira muthitho wa mahuthiro ma matuko-ini meguka. The best time to invest is now. December andu ingi matikoragwo on a stock market cikoragwo thi. Ni ngoragwo na rule imwe yugaga atiriri buy low sell high. Koguo ri this is the best time to buy. Na nigetha wa invest ri ona ni ukona mbeca riu nyingi cia go spend the next time. And the cycle ethi uguo. So ona no korwo mwaka uyu ri urahuthira mbeca cia last year iria wa invest last year tondu ni ciahotire gukura kana ni cikuhota gukura. The best time no ukorwo na 10% for example, uge mbeca ici ni cia holiday, nigetha ukorwo kuma tene ri ni wa pre-planile holiday no rathie kuria. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Twauma cia kuhuthira mbeca na ni undu wa gutigira ni webanga wega toguo twakorwo tugitaririo thiini wa riboti iyo
nĩ njũĩ no ũrathiĩ na mbere na thigũkũ, reke twarie cia ndathimi. Njohi ya mũratina nĩyo ĩhũthĩkaga kaingĩ magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ, ĩhana ta ndathimi ya magongona matiganĩte marĩa matabanagio nĩ rũrĩrĩ rũrũ. Njohi ĩno nĩ ĩrĩa magongona ndĩhandagwo nĩ mũndũ o wothe na ĩrĩ mũtaratara wayo ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ acerete itũũra-inĩ rĩa Iregi, Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa aranĩirie na mũthuri ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhanda njohi ya mũratina nĩ athuri a kĩama, na ũrĩa ũratarĩria mĩgiro na mĩhandĩre ya mũratina. Gĩkũyũ-inĩ njohi ya mũratina yahandagwo nĩ athuri marĩ na ũigĩrĩrĩki na yanyuagwo na gĩtũmi ĩrongoreirio ũndũ mũna, o tiga njohi ya mwana ĩrĩa Gĩkũyũ augaga ndĩrĩ nyagacũ. Kĩratina gĩkĩ nĩkĩo kĩhũthĩragwo kũruga njohi ya mũratina. Mũtĩ wa mũratina ũgĩthiĩ na mbere na kũhuka Gĩkũyũ-inĩ, athuri a kĩama makĩũria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria mĩtĩ ya mũratina. Mwarĩ wa Wangobu ngacera itũũra-inĩ rĩa Iregi mwena wa Maragwa, Murang'a, kwa mũthuri ũgwĩtwo wa Mwea wa Ndegwa, ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki nĩ athuri a kĩama wa kũhanda ndathimi cirĩ na nongorio, agĩtarĩria atĩ mũndũ ndabatiĩ kũrika njohi nĩ atoĩ ĩrongoreirio kĩ. Mũthuri akĩhanda njohi nĩ endaga kũmenya ĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Akorwo nĩ ũthoni amĩrongorerie akĩhanda, ĩkarathima ciana, ĩkarathima ona rũrĩrĩ na bamĩrĩ ciothe. Oho no ĩhũthagĩrwo na njĩra ya ũtheria, kũruta mathahu kũrĩ njohi ya njũrio. Ũkona hau nĩ yahũthĩrwo, hau yetwo njohi, tondũ hau nĩka atĩa yatwarĩrwo mũthuri ũrathiĩ mwarĩ arathiĩ kũrio ahikanie. Nĩ kũrĩ njohi itwaragwo thĩinĩ wa ũthoni, na nĩ mũkĩi kũrĩ ona ya kĩrugũ ya mũhĩrĩga ĩrĩa athuri maheagwo thĩinĩ wa ũgũrani. Njohi ya mũratina kana ndathimi ĩhandagwo kuma indo inya iria nĩ kĩratina, ngogoyo, ũkĩ na maĩ gwa kahinda ga thikũ 7. Icio ciothe nĩ cia kĩmerera Gĩkũyũ-inĩ, na o icio ciothe o kĩmwe gĩacio nĩ kĩrĩ kĩrĩra kĩaguo, na kĩrĩra kĩu nĩ kĩrĩra mũno. Tũkinyita ũhoro wa ngogoyo yumĩte kĩgwa-inĩ, mona ĩtwa kĩgwa gĩkoragwo na marũngo, kĩna marũngo marama ũragĩthiĩ agĩkũrĩte. Nĩ kĩno kĩoneria kĩrĩa thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ, nĩ mwana aciarwo nĩ athiaga akũrĩte o marũngo matĩna, maĩ maratherera matirĩ thahu. Minaga maĩ macio nĩ matheru na no mekũhũthĩrwo haha thĩinĩ wa ndathimi. Wacitukania ũkĩhanda yaku nĩ gũkũra gĩgũkũra. Ngai na njĩra ciake nĩ ahire Mũgĩkũyũ ũhoti ũmwe wa gũkorwo atĩ kĩratina gĩkĩ nĩ kũruta, tũmĩtaga thĩinĩ wa Gĩgĩkũyũ tũmĩta yeast natural, ĩgakũra gwetwo nĩ kũhandwo, ĩgakũra ĩgatuĩka atĩ yakinya nĩ yagĩrĩire. Nĩ ũgwati mũndũ wanja kũnyua ndathimi na rũhĩa, kuona rũhĩa rũrĩ kĩrĩra kĩrikĩru kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngũnjiri Wacage agĩtarĩria o hanini, no ĩno nĩ ndeto tũkarung'a rĩngĩ na ũrikĩru. Rũhĩa rũrũ rĩ nĩ rũrĩ kĩrĩra na maũndũ maingĩ, ũngĩrora nĩ ũkorwo na ũrĩa rũtariĩ. Mwena wa Nakĩanda nĩ ũkuona he ũndũ ũhiana, na ũndũ ũguo ũrona rũhiana rũhĩa rũrũ mwena wa Nakĩanda, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme, na ũngĩrora ũrĩa rwathondekagwo rwaheagwo mũthuri, na nĩkĩo gũtirĩ hĩndĩ rwahũthagĩrwo nĩ andũ angĩ tiga athuri arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ na arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki na arĩa maramenya Gĩkũyũ. Na Kenya gĩtitigagwo, ũngĩigua nĩ kuumagara gũthiĩ no nginya ũhekere mũthuri ũngĩ ũmũtigĩre, tigatitigagwo ũguo. Na ũguo roho na rũhĩa naruo rũtiũrũragio, rũhĩa nĩ mũthamaki rũtiũrũragio, gũtiga weka atĩ wanyua haha na ũngĩrũa rũhĩa gũtirĩ handũ ũngĩrũiga, tondũ nĩ kũnyua ũrũige, ũrigaga maũndũ merĩ, ũrũkomie tondũ nĩ wanina, no angĩkorwo nĩ wakinya ũrĩa no ũramnyua na nĩ ũrenda gũthiĩ tiwe kuma hau gĩcagi-inĩ kĩu, no nginya ũhetigĩre mũthuri. Wa Mwea wa Ndegwa agĩtarĩria makĩria atĩ kĩratina kĩbatiĩ kwĩgũithia kuma mũtĩ-inĩ wa mũratina no ti kũgethwo. Matunda macio matituagwo, marekaga makũre nginya magũe,
na nuguo nigo tukiuga muthi Mũgĩkũyũ agĩrĩire akũre nginya rĩrĩa akagwa, rĩrĩa gwakinya mahinda matuĩka atĩ mũndũ nĩ akua mũnini, rĩu gĩkĩhoyaga mũndũ akũre akegũithia ta kĩratina. Nĩ ndathimi ĩnyuagwo na mũtaratara. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ agĩta atĩ angĩona akorwo nĩ ona kĩndũ kĩgeni amake nĩ kĩndũ nĩ kũgena no kĩroreka kĩũndũ wa mũthemba ũcio ũguo. Rĩu rĩrĩa aranyua rĩ, nĩ egũthũra mahuti marĩkũ maya, athũra nĩ atua mata, koguo kĩndũ kĩu gĩkaga atĩa gĩgatuĩka atĩ nĩ kĩagĩa na ũru, gĩgaka atĩa gĩgatuĩka nĩ kĩahonera handũ harĩkũ. Mairĩtĩ makoragwo marĩ athuri arĩa akũrũ mathiaga na mbere kũhĩa, na mairĩtĩ matiroka tondũ ya kĩndũ kĩũru gĩkĩrĩtwo haha, no kĩrĩa mũratina ũrĩa ũtuĩkĩte ũgatuĩka rĩ, ndigi icio rĩ, iramini iothe thĩinĩ wa mairĩtĩ marĩkũ, ĩgakorwo atĩ njohi ĩyo ĩrathiĩ na mbere kũhĩa na nĩ gũkorwo hĩu no makĩria, na mwanake mũnini agĩkĩnyua rĩ, nĩ gũkĩhota kũruta wĩra wa ũcamba na wĩra wa mũthuri wa mwanake. Yorotete atĩ matukũ maya ndathimi nĩ ĩrahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega o nginya kũhandwo nĩ arĩa matagĩrĩire. No arĩa angĩ matanake na mangĩkorwo makĩrana kũu rĩ, na matethekeretio rĩ, o nĩ megwĩkĩra kemiko nĩguo ihe na ihenya. Tũgwetete ndathimi nĩ thikũ 8 na thikũ 7 ĩgakinyanĩra, no nĩ ekwenda ekĩre kĩrĩa gwĩkĩra ĩkanyuo rũciũ tondũ ĩgatũmĩke atĩa, tondũ ndĩna ndongoria cia Mũgĩkũyũ. No rĩu rĩ nĩ kũrathiĩ gũkoneka anake aitũ na airĩtu aitũ na atumia aitũ nĩ marathiĩ makahiana ta mekũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega, na ĩgakorwo ningĩ ĩkahandwo kana kũrĩa ĩrarugĩrwo ĩkarugwo ĩtatwaranĩte na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Koguo mamenyua ĩkarehe macũngĩrĩro ma gũtũma mĩciĩ yũre, kũrumana ona ngũĩ na mbara itarĩ njega. Ũgwati ũrĩa ũng'etheire ndathimi ici cia Mũgĩkũyũ nĩ atĩ njohi ya mũratina ndĩrĩ yorwo ruoro kĩwatho gũkorwo arĩ kĩmwe kĩa indo cia bata ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Tũtingiuga atĩ ndathimi ĩheo marũa nĩgetha ĩhandagwo tondũ nĩ kũrugwo handũ ha kũhandwo, tondũ rĩngĩ no ĩkĩage kũhandwo nĩ andũ arĩa makĩgĩte kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. No twende onakorwo ndĩgwĩtĩkĩrio heo rũtha nĩ thirikari, o ta ũrĩa athuri amwe a kĩama mathiĩte makaheo wĩigĩrĩrĩki nĩ athuri, onayo thirikari ĩnyite mbaru ahandi arĩa mena wĩigĩrĩrĩki na nĩ athuri a Gĩkũyũ, nĩgetha orona ithuĩ na njiarwa citũ iria igũka onacio igĩage na gĩkeno kĩa ndathimi itũ. Nĩ njohi ĩtarĩ ũcuke kana mĩgiro mũgarũ na njohi cia matukũ maya iria cituĩkĩte njohi na gatei. Nĩ kĩrĩra kĩrikĩru gĩa kĩratina na mũratina na ũrĩa ihandagwo itukanĩtio na ngogoyo na ũkĩ igatuĩka ndathimi, thutha wa thikũ 7 igakerũrwo na Kenya kũiyũrwo nĩ mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩki akaruta mahuti na gũcoka gũtigĩrio mairĩti. Wakĩigua kamũhwa ngũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. No akĩiguĩra mũtaratara wa kũharĩrĩria ndathimi ĩyo, na tondũ mathaa nĩ metĩkĩrĩtie nĩ gĩkerũrwo, tũikĩrie hanini mũndũ ahĩnde rũhĩa tũcemanie thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church, ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra gĩthomo kĩnene gĩa meharĩrĩria ma kũrũga mwaka, mahoya ma kũrũga mwaka marĩa magakorwo harĩa Roysambu roundabout thikũ 7 kuma mweri 29 kinya mweri 4 wa Januari. Tũcoke tũingĩre kesha nene mũno ĩrĩa ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church hadio kuma thinacara ya hwainĩ kinya thinacara ya kĩroko, no ũtukũ ũcio nĩ tũgakinyanga maguta tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkũingĩra mwaka wa 2026 twĩna ũhotani wa Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band, aini Joyce Irongo na aini aingĩ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Synagogue of Hope Church harĩa kanitha-inĩ hadio. Shalom, shalom.
In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Andũ a Murang'a, are you ready? Tariki 31 Disemba mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium, Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Ure mwega, njitagwo Koge Investor na mahinda maya Kristo agĩciarwo ndoka kwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 wĩhũrĩtwo nĩ thimo cia Ngai na andũ a Kiambu mũndũ tarĩ na kĩndũ thigũkũ ĩno ũgane na ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũkorwo twĩkinyanĩria ũiguano ngoro-inĩ citũ na Jesũ aciarwo. Mwiroreri nĩ ndacokereria na riboti yakwa ya mũthia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndereti gatagatĩ ka mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa na mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri. Na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karũa nĩ augĩte mwaka wa 2026 nĩguo gũkorwo ũrĩ wa bata mũno nĩ kuona nĩguo kũheana mwerekera o ũndũ ũmwe na mbica ya ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũgũkorwo ũkĩyarĩra. Thĩinĩ wa mĩario ya mwanya na mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri, Karũa ningĩ nĩ aheanĩte meciria make megiĩ ũrĩa mwaka wa 2025 ũraikarĩte gĩũteti. Riboti ĩno nĩyo ngũgũtiga nayo. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko mwagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima. Thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya Baratha, na rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo o tũkĩrora nĩ atĩa hihi mwaka ũyũ ũkoretwo ũhana, maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria ũteti-inĩ na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ, ũkũria wa bũrũri na maũndũ matiganĩte, na nĩguo tũhote kũgĩa na ũtaũku mwega tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Karũa, niwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa kwaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngwenda ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Nyambe njuge nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta twarie nĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wĩ mwega, ũyũ nĩ Martha Karũa ũragũkethia bwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Asante sana. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩyumĩria mwaka ũyũ, na ndiũĩ tũkĩhinga mwaka ũguo warora nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũngĩamba kuga marĩa yumĩririe thĩinĩ wa mwaka ũyũ kũringana nawe? Njuge mwaka wa 2024 ũkĩthira, tiga rĩu mwaka ũyũ, nĩ ngũririkana nĩ nderire andũ a Kenya tũrore wega, tondũ Dr. William Ruto ũrĩa ũtongoretie bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndamũthima ndonire arenda gũtuĩka dictator, arenda graduate ta dictator, agĩkobia mũratawe ũminĩte mĩaka 40 ũtongoriani. Na ngiuga tũrĩ andũ a Kenya tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩtĩkĩria kũrĩkia cukuru yo ya dictators na abewe certificate, yani graduate. Mwaka ũyũ ndĩrona ta tũramwĩtĩkĩririe graduate. Mwaka mũthiru twabingire na kĩeba na maithori, nĩ ciana citũ kũragwa thutha wa Gen Z protests, gũcoka kũnyarirwo, kũnyitwo, mĩgwate, abductions, borithi kũrega temo menamo, kũmĩiga kũndũ gũtaramenyeka. Kwoguo twarĩkirie mwaka
cira ũbagĩrĩtwe nĩ Law Society of Kenya wa ciana inyitĩtwe ikaga kuoneka. Cira tũracirwo na mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mangĩririkana nĩ cira wa Billy Mwangi, Bernard Kavuli na arĩa angĩ. Mwaka ũyũ tũronire makinya mangĩ makinyũkĩtwe nĩ Dr. William Ruto atĩ mweri wa gatandatũ ciana citũ ikĩririkana na kĩeba ũrĩa rika rĩao rĩoragirwe mwaka mũthiru kũragĩa na njũragano ĩngĩ ya kerĩ. Ona tũtegirĩtie mĩithori mweri 7 wa 7 Sabasaba njũragano ĩngĩ. Andũ matirĩ matiga kũnyitwo mĩgwate, andũ matirĩ matiga gwĩkara makĩmakagua, na tugĩte atĩ mũthuri ũyũ ndekũ-graduate as a dictator. Rĩrĩ nĩ ibinda rĩega andũ a Kenya twĩcirie kũrĩa tũrorete, tũronire ithurano nini, gũkĩte mbara ĩtabana mbara, gũkĩte ũbakani na ũbeani witangi wa mbeca cia thirikari, tũkonaga irĩ itwa ta mũcere ũgitĩrwa ngũkũ. Nĩguo andũ arĩa marũgamĩte na ciama iria i thirikari-inĩ mathurwe makĩria kũrĩa mbere Malava na kũrĩa kuothe kũrarĩ na ithurano nini cia MCAs. Ũkona mbeca iria marabũthĩrire nĩ mbeca ingĩka kaũndũ bũrũri-inĩ ũyũ. O rĩrĩa andũ a Kenya marathi thibitarĩ makaga kũthondekwa, SHA ĩkaga kũruta wĩra, o rĩrĩa ciana citũ irabingire cukuru capitation ĩtarĩ ĩrakinya, ũkarigwa ciana cia boarding irarĩaga kĩ. O rĩrĩa bũrũri ũyũ ũbĩtanĩte atĩ tũrona mĩkora kana wahuni manyitĩte mĩtĩ bana teno ĩrarĩ gwacũbĩrua factory, matwaranĩte na borithi makĩbũra andũ bĩndĩ ya demonstration. Tũcoke tuigue ndagĩtarĩ William Ruto akiuga atĩrĩrĩ mena Murkomen atĩ andũ arĩa othe mĩkora nĩ mekũnyitwo. Nĩ mĩkora ya nyuĩ kana nĩ mĩkora ya wathuri aya? Tondũ nĩ tuonete mũgĩtũma borithi mathiĩ kinya gwekinya na mĩkora. Nĩ awaya mũratũma makabũrage Rigathi wa Gachagua na tear gas me kanithani. Kwoguo rĩu upinzani ũtĩtĩkĩrĩtwe kũthi kanitha. Nĩ awaya mũratũma makabũre andũ bĩndĩ ithurano nini tondũ tuonire mbara ndũrũ mũno. Na gũtĩ kũndũ tũngiuga nĩ kwathuranirwo wega. Andũ a Kenya nyambe ndigane na William Ruto na andũ ake. We oronia mbiti magego nĩkĩ rĩrĩa arenda gũkũrĩra mwana. Nĩ njũĩ andũ nĩ abũtu na no tũmwĩre mbeca cioka mũkara tondũ nĩ cianyu, no mũthenya wa kĩthurano kwara raini woe mbeca kana gũthi kũmakĩra mũndũ kura ũkamwonagia nĩguo bewe mbeca, nĩ kuonia mbiti magego ĩkũrĩrĩre mwana kana ĩgĩũka kũthara mwana waku ũmĩthekagie bandũ ba kuoya rũkũ ũmĩcokie na kũu nja. Kwĩna kĩũria kĩreyumĩria atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro toguo wauga mbeca cioka nĩ cirĩo, no ningĩ no marakorwo makiuga atĩ mbeca nĩ irahũthĩkire na njĩra nene mũno. Haha hatironekana ta hena mũtukanio wa ndeto rĩrĩa mũrauga andũ marĩe mbeca no ningĩ ciahũthĩrwo na njĩra nene kana cioka na njĩra nene gwakwa kwĩna thĩna. Ndũĩ twende kana twage kwenda William Ruto na thirikari yake no mbeca citũ marananga. Andũ aitũ nĩ tũĩ nĩ abũtu, kwĩna ng'aragu, nĩ tũĩ ngarama ya maica nĩ baicĩte, andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, mũndũ mũbũtu ona ũngĩmwĩra ndakarĩe nĩ ekũrĩa. Ti ithuĩ tũrenda mbeca citangwo, no tondũ nĩ ciũkire menda kũrĩa meke atĩa. No ngauga mũthenya wa kĩthurano kũrĩa mbeca nĩ kuonia mbiti magego. Korwo mũthenya wa ithurano andũ maramera aca makaga kũmathekio na banini ona mbara gũtĩngĩgĩa. Ta imagine gĩcagi-inĩ ũngĩkorwo nĩ andũ 10 me mwena ũmwe mekwendaga kũruta mbara, mone andũ 500 no marute mbara. No wona wetĩkĩra ngurubu yambĩrĩrie gũcoka mwena ũyũ nĩ ũndũ wa mbeca, tũbane ta tũrathi twĩganene, mbara no ĩgwĩka atĩa? Twĩkunye gũtwa andũ aitũ. Ithurano iria nene nĩ njũku, Ruto ndakabota kũbũthĩra borithi ũrĩa araciĩbũthĩrire ithurano-nĩ ici. Gwĩ station irakoragwo na borithi 200 na andũ arĩa me station ĩyo na matikinyĩte 50. Na kwĩna mĩkora yũkire kũbũra andũ na borithi gũtirĩ ũndũ ireka, ciũkĩte kũgiria mwĩgitĩre atĩ ngari ĩgũcinwa.
eba kubina borithi nyumba cia andu irathi kuthukangua borithi maroku ukarora kuria kuthukangie ni kwa upinzani tukuga atiriri andu itu mwarega turugame bamwe ni tukwibingisha na andu matige gutinda magitwira ati inywe united opposition yes twi bamwe na mwamenyire twi bamwe twamwira twitikia yate tabare ni tukuthina ni tugutobora mung'ethaniro ni maundu mariko hihi ungiuga ubatie guthoma guthie na mbere na mibango yao kana yanyu utetini wa 2027 uboro wa kuria andu othe mokire meikie kura no rangiri maundu acio eri no uboro wa gutindika tumeno ya uchaguzi ona korwa tithu twa mathurire mamenyage mandikitwe kibarua ni undu withwe na ni mbia citu iramariba ni gotire turibaga niro riramariba mbia kwoguo mathikire katiba ndigienda kumera atiriri ona muborithi we wira umuthi kana mundu wa security gutiramakania no kubete wira no urakubere promotion mushara te wa mubiriga wao ucio ni mundu wandikitwe ni andu a Kenya marutire wira na agikuba promotion kana ona agikwandika arakwandika ithenya kana iguru ri andu a Kenya waga kuruta wira wega ubururi-ini waku gutisha ya borithi atiraie kiaga sha yaku ni kuoneka guti thukuru ya ciana cia borithi na korwo ni kuri ithomagira ciana ndukanu ari ingi me mathukuru otari angi kwoguo mwana wakwa akiaga kithomo kana gacucu gakwa gakiaga kithomo tondu kina ciana i thukuru ona waku no ekwaga we urathurithania urenda kureta bara Kenya andu magikarananiria kura kai utangithurithania wega na uyu ni bururi waku kana ureciria wina kwa kurira umenye muthini akirira ona gitonga no gigeka atia tunyitire bururi uyu tikore na we mwandike borithi tiga gwitikira gutwarana na mikora ikibura andu mikora ni ya kunyitwa na ndukagie na muthutukanio kana mundu ni wa upinzani kana ni wa mwena wa thirikari mwiki nae ni anyitwe kuringana na uria watho ugite na mutige kubinyiriria andu kai utangirora wone uria Tanzania kurekekire ureciria kungika guku bara ni kamenya mundu waku no te waku ureciria nawe to utungwe neo no thi ureciria gutina andu a security marakuire Tanzania aria angi magikua twimenyerere muno andu itu bururi uyu ni witu tucunge twi pamwe mwaka-ini ukiambiriria ni tuonire kwagia na undu ringi wabatie gucenjia uteti wa bururi riria President William Ruto mageithanirie na former Prime Minister the late Raila Odinga ndiwe kuringana nawe undu ucio kana ringi ni urehete matanya maria mariho nginya uhoro wigie maundu maria mabatie gukinyanirio guti kindu kirakoretwe kiabinga ona mutigeire Raila akiambata aratigire iriko itembingu na ni tuonete nyumba yo ya ODM ina njatukano ndiruga atiriri ni murugamo wakwa wari ati ngwataniro yete yari na faida mwena wa Mukenya yari na faida na andu anini aria metitwe kiathi kia wathani makarie mishara makabunie nda ciao no mwena wa public tutionete undu ona umwe tondu na kugaga twi thirikari-ini merega kurua ni mubunji omwe wao Bishop and Reverend akimoria atiriri muruga mwe thirikari-ini tigacume thirikari-ini we ni ndu urona githio na matirathi thibitari makerwa cia tiraruta wira ciana ciao thukuru iria itena kinya capitation kwoguo tukirira aria turuga twenja thirikari tukareraniria nawe o ukiuga we thiini wa thirikari andu itu ni tukire tumenye mathina aya matiga guthura kana makwerereke ni undu wa kuria uciarirwe kana ruthiomi ruria uraria matiga kwerereka tondu ni urathio kina ga thirikari reke itunyitanire turwe nyumba itu itikabaragane oro hau uguo tondu ni twagweta horo wigie Mheshimiwa Raila Odinga kuhuruka gwake kuringana nawe ni kuronekana ta kwambitie ringi gucenjia uteti na njira imwe kana njira ringi no ni maundu mariku tugutanya haha mbere especially githurano uteti wa githurano githie na mbere na gubangwo gukua gwake ni gucenjetie uteti na njira nene akorwo kwi mundu mukwire gi siasa ni Dr. William Ruto tondu atena Raila
ndeba arugamite aria mangiririkana ngiaria mbere yaku ni ndaugaga ni ndamwaririe ngimuria areka ate thirikari ni iroragana na ngamuririkania ati angiuma thirikari ni na andu ake ona mbunge thirikari ino no ibangurwe riu turona kiama giake kina njatu igiri aria marenda gwikara thirikari ni na aria matarenda kwoguo na niwe ngarari icu ciari bona Raila muoyo kwoguo uboro wa mane ati uria William Ruto arenyitirire igoti ria Raila bururi no ambiririe gutendera tondu kwi kundu arithia kwinyitirira akaringwa njara akagwa na mwena ucio ndiruga atiriri twirorere no ndirona maundu magikara uria mari reke turore honge itiganite kuringana na uria ringi cingikorwo cirekire na ringi meciria maku uria mahana wathima magoti mwaka uyu wa 2025 ungiuga ni hamarekire wega na hihi ni hamaratithirie kidogo mwena wa macira mana kitu manyitwa migwate ve magoti marekire wega ni gutindika rubonge rwa borithi nginya rugabocwa kurekereria andu acio na makana na marega kumarete gotini makamarekereria no kuro mwena ungi igoti riagire kurikia wira ucu riria ciana imwe irokaga igatuika ni ikuite taria murorongo eri makioneka makuite eri matiri moneka igoti guturia cira mwaka mugima na ni cira wa muoyo wa mundu ni mabetia manene muno na ni kuonania igoti ni riarekereria bururi wikare andu matena thayo na gutena kiboto ni undu wa majaji aria marutite wira wao wega mwathani aramurathima na mukiriririe kuruta na njira igwete ni kwathikira katiba na kuririkana wi bau ni undu wa andu a Kenya guti mutongoria kuigite bau wigitwo bau ni wendi wa andu a Kenya aria matena ruta wira wega we ni bururi waku uranyarira ndugeciria uranyarira mundu ucio uretete cira muciari wake ona kana kiama kia mawakiri kiria kirareta cira uranyarira bururi waku na rucio no akorwo ni mwana waku kana mundu ukananie nawe rekei ithuothe twitikire gutumikira bururi witu na njira ya kwirutira ira twitaga patriotism na njira ya ina wigiririki integrity. Alright, mheshimiwa kuringana nawe ukiruirira ihoto cia andu ukuria magoti-ini na njira iria ingi ciothe ringi ungikorwo ukihuthira nonaga ta kihoto kiri kinyanira guku bururi-ini ni gukagia justice ni gukagia tondu guti utuku utakiaga ugu ni gwenda kwira mu Kenya nduma iria mata muno ibanaga tonge butia yukaga gukia itikia ati ona nduma ino i Kenya no gugakia reke itunyitanire niguo rucio rwitu rukinye na nikio thiini wa kiama gia People's Liberation Party tugaga reke itunyitane twikure minyororo eno uhoro wigie bunge naguo bunge ungimiiga ha in terms of bunge ni agwire na ngoi ni metikirire gutiganiria wira wa kuruhira muingi riu marumagirira kuria marona kianda ciao kana kuria marona mandaraka na kithungu bunge itagwa watchdog kana muthigari wa raia no riu matwikite lapdog andu akurumirira mundu uria ungi mabea toria ungiba ona ngondu ciaku kana mahiu maku irio ikurumirire na matwikite andu akurumirira niki ingi ao metwire contractors tenderpreneurs makoragwo magithi gwetha matenda makietha maundu mangi thirikari-ini no tikiboto kia muingi mariganirwo ati mena binya muingi muno nyumba yo ya parliament matwaritwo ni muingi magatiganiria binya wao uria mangibuthira me bamwe wa gutindika thirikari irutira muingi wira makathi gwethera mundu kanyamu gake mwisho ni gutiga andu a Kenya matena ugitiri onomwe na nikio kuona ona Kenya yugiriria yothe ikuuge terenda finance bill yathire kibetuka ugacoka ukigua ambunge makiunurura kuria bunge ati we President William Ruto waturetere finance bill tugikubetukiria waturetere kina tugikubetukiria ona matiraririkana ati kirindi ni kirigua ati matumikagira mundu umwe no ti kirindi nduthuritwo we mumbunge ati niguo urute wira wa William Ruto
uthuritwo urute wira wa Mukenya. Yes, ni ukubetukia budget iretetwo ni thirikari, no ukamicenjia igekara uria a Kenya megutetheka. Niki kingituma wikire mbia nyingi cia gwaka miako itaramenyeka State House ria gutena mbia cia kwigana cia kithomo ona kana cia ndawa. Niki kingituma wikire budget ya gwaka kanitha na State House tutioi aria mariuka ni ndini iriku na katiba ni yugite tutigatukanie wira wa ndini na wira wa bururi. Niki gigutuma uthii na mbere na kuongerera mbia rubonge rwa borithi matagucokerie ciuria ciana citu ni atia mareka nacio. Andu itu niki gigutuma mamorage na matharaita aria tumagurire maguturangira. Urarega kuria ciuria iria ikugitira muingi niki? Guga atiriri bunge ni yagwire na ngoi no we Mukenya we bandu ubutanitie na gukorwo twina bunge matena wigiririki. Umenye niwe umathuraga, umenye niwe uthikagiriria matuhuhu kana ukarega kumoria ciuria iria ciagirire. Ndukathikagiriria ura tugukwira aria turenda kura. Roria mithiire itu imenyekaga na maundu eri mwanirie na mukubirie. Ciugo itigakwigane ciki. Uria mundu kuria urari urekaga atia. Akorwo ni mundu anakorwo wirani tani, roria kana kuria ari ni ateithirie muingi. Ona mundu utari andikwa, ona mwanake urumire thukuru ndugukimenya kana kuu thukuru ni aratethagia andu kana ni mundu thiaga anyararite andu akioyaga indo ciene. Andu itu ni twikunye tumenye kabida ni geguka 2027 gagucenjia utongoria. Ruhonge rwa executive naruo ni maundu mariko hihi ungiuga rĩngĩ ona thirikari iragĩkire wega kana harĩa rĩngĩ irakĩgũire kĩgeranio? Gũtĩ ũndũ wa bata thirikari ĩno ĩkĩte kĩrĩa marongerera na kĩroneka wega nĩ wĩi wa mbeca cia mũingĩ. Mbeca icio ciothe maranyeragia gũkĩthuranwa nĩ mbia ciaku iria ingĩra kũrutĩra wĩra. Mbeca iria ciothe wonaga William Ruto agĩtwara kanitha akabemwe 100 million ĩrĩa ĩngĩ ya 100 ni athire ni arutira itingĩkorwo ni ciake na akorwo ni ciake twa challenge atuonie income tax return na atwire ni kambuni iriku ciake ni irutaga wira uriku iria yoikene muno no kwendia ngugu na matumbi macio na guti ngugu na matumbi macio ingiona mbeca cia muthemba ucio. Koguo ni atwire mbia icu tiria kana ni iria citu to ni turona nicio ni ndiramwikwa ngona araborania mbeca citu to curu na nikio tutarakinyirwa ni services. Andu a Kenya ni twibaririe muthuri uyu ni anukio kwao athiage ekareku tumube one term na ni tondu ni ndiraboya utongoria William Ruto woigwa ngiugo bewe one term tika ndirakuruma ona ndiragitio one term mundu serious miaka 3 wira wake ungikorwo wi mwonekano na William Ruto ni muminu miaka igana ni atige gutwira uboro wa Singapore ugeciragia no utubenio muthenya miaka 3 tungire onu wira waku ni thutungira kwira thina mbere muthethi na mbere no guti undu tuonete tiga mabeni upon mabeni uragani wa ciana citu uthukia wa mbeca cia muingi no nyariri we indo cia bururi atiriwo urenda kwendia nginya pipeline na tuigua urendia Nigeria tutiramenya kana ni athoni aku urenderia bururi utwite ta kindu giaku wikage uria ukwenda turenda utongoria ugutia andu no gatia indo ciao na ni ndingibewa one term miaka 5 tu ndingiruta wira na baria ngukora ndi ukinyitie mundu ungioerere guti mundu umwe twika niwe mugi muno gukira andu aria angi ati no ngiguna Kenya ubewe kibarua ibinda riria wabe wonania wira waku reke mundu ungi okiarikia gutaki mundu ukarikia wira na bunge ni twamukania ugutorigwe ni murenda kuongerera term of office murongerera thirikari igwithitie bururi ni gukubane atia thirikari irakoba mbeca muthenya igututiga tubana tandu mangiendwe ni auctioneer. United Opposition ni koretwo ikionekana terathingitha guo rimwe na rimwe gukonekana ta urumwe utari uranyitana wega 2026 tutanye ki? Njugi atiriri
mutikana tweterere ati no nginya kundu kuothe tuthiage twi bamwe. Wira ni mwingi na andu ni magayanaga na makathimia na ngurani. Tari ithurano icio nini PLP ari na candidate kuria Tana River Chawani ward na ndathire nyiki campaign tondu mithenya tingireganire andu matinde marumanirire. Koguo tiga igwiciria ati tondu twi united no nginya turumanirire kundu guothe. Ndigwiciria kwi witu uri urarugama akuga ngwataniro itu ni thirite. Mwaka wa 2026 ngwiboka united opposition ni tugucokanirira tube kirindi gia Kenya mwerekera na tumere ni njiri iriku tukubuthira nigu bururi witu tucokie rui mukaro na andu a Kenya mabote kugia na services. Undu uri ungi ni gukinya makinya ma kugia na tabarira iria igatubotithia kuthura candidate umwe. Kugia na tabarira cioria aria tukarugamia iturua ciothe ithathatu. Tugekira kigeri kiriku nigu tukagia na mundu umwe o giturua. Maundu acu mothe ningi makiria agenda itu turi inyuothe ti umwe tondu anjuria agenda yakwa ni ngukuba. No agenda itu ithuothe ira twitikanirie ati yo niyo itu tunyitanire andu a Kenya ni iriku. Na niguo tukiuga one term ukamenya one term ni ndui. Tari wigua PLP menya ni kithomo kirugamirirwe ni igoti riria urutaga. Umenye ni urigitani urugamirwe ni igoti riria urutaga. Umenye ni bururi urarumirira watho na atongoria othe makarumirira watho na mundu uria okuna watho akanyitwa ni watho tutekurora ngathi yake. Umenye twarumirira katiba ni kuga we otene irio we otena gwa gwikara ukabewa support ni thirikari na nicio mbeca iria thirikari ibeanaga cia gutirira. Umenye ni gukuria economy mbeu njithi mone wira. Riu tondu yo ni ngwiugira iyo niyo ya mathana PLP. Twi united opposition no nginya mwaka uyu guka tuthondeke mubango tubote kumwira agenda itu turi ithuothe ni eno. Na niguo wigua one term ukamenya ni ate turuga. Asante sana mheshimiwa mutongoria wa kiama gia PLP. Ndenda nguhe kanya gaka uge ndumiriri yaku ya muthia especially mahinda-ini maya ma mambura. Ndenda kumwira ithuothe tutuike andu a kwendana ti andu othe mena gia kuria. Waga kindu mungigayana na mundu uria wina bata itikira mugayane. Tutuike andu a gutiana gutea haki cia umundu na indo cia andu aria angi. Ona korwo tena kindu ndugathi kuoya kia mundu uria muriganitie kaba kuboya kana kwetha njira ingi. Tutuike andu a gutea umundu wa andu na gutikagie na njuragano ona kana kugurarania ibinda riri ria thiguku. Ndamwibokera kirathimo na twicirie niguo mwaka uguka tugie na ngwataniro ina wigiririki ya gwikura kuma kwi minyoro nino turi na muririkanage maundu ni one term. Nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo waranĩirie hamwe na ithuĩ na kũgeria gũtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa makĩhanĩte mwaka ũyũ na ũrĩa rĩngĩ matanya ma gũgĩkorwo makĩhana mwaka ũkĩte. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya ũtukũ wa ũmũthĩ na tũkauga nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, karia thayũ. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na whole
wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke